Anga ndwĩharĩirie. Reke twambĩrĩrie na Senator mtarajiwa kwĩrwo atĩa, Mũhesh? Nĩ kwega mũno. Gatonye, njoe mweke ũyũ ngeithie baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ, na ona tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambũra baratha iria nyingĩ mũno cikoretwo kũrĩa matũra-inĩ. Wiki ĩno nĩ ndagĩkorwo na kanyamũ ga gũkorwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Kiambu County, nĩ wakĩmenya nĩ ndĩragĩcaria gĩturwa gĩa senator wa Kiambu. Ndathiĩte kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, nĩ ndĩragereire kũrĩa mwena wa Lari, nĩ thiĩte kũrĩa Gĩthobokoni na Mang'u mwena wa Gatundu North. Na baratha andũ nĩ mamĩthikagĩrĩria mũno na nĩ mamĩtambũrĩte, na nĩ marakĩnjĩra baratha nĩ ĩmateithĩtie mũno kũhingũka na kũhota gũthathaũra maũndũ ma gĩũteti ũrĩa makoretwo mahana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na marakĩnjĩra ndakinya gũkũ nginyie ngeithi ciao. Njoe mweke ũyũ ngeithie baratha ya harĩa ha Salome harĩa Kikuyu, tongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Niko wa Nyoro, Solomon Kuria na Kuria wa Kikuyu na Martin Kinyozi. Ĩĩ nĩ mabuataga baratha mũno, na nĩ njũĩ thaa ici Magĩtheke, magĩtheke mũno. Na nĩ njũĩ thaa ici Willy wa Electronics ongereire volume mũico nĩgetha magĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa baratha. Niĩ wiki yakwa nĩ yagĩkorwo ĩ njega. Ah, nĩ wakĩmenya niĩ nĩ nyendete mathako mũno na nĩ ndĩragĩkenio mũno nĩ maũndũ marĩa maragĩkĩka kũrĩa mwena wa Cameroon, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Africa Cup of Nations. Timu yakwa ya Senegal nĩ ĩragĩqualifyire ĩtongoretie ngurubu yao na nĩ tũrakĩ Ĩkĩronekete na mayu. Timu itũ kĩrĩa ĩkĩte na ndakwĩrire rĩ, wa mbere kũrĩa mwena wa EPL ndĩ wa timu ĩtagwo Chelsea. Ona tũngĩremwo nĩ gũbunga, ũrĩa njũĩ nĩ atĩ tũtirĩbungwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mendy e harĩa mũcuma-inĩ, ona andũ arĩa maigagĩrĩra game yothe ya Senegal igĩrĩra tu no goal. Koguo amane ona maremwo nĩ gũbunga kũrĩa harĩa thutha ndwĩtua Mane, mũndũ ũgwĩtwo Mendy na madefender a Koulibaly, njũĩ nĩ ũiguaga a Koulibaly. Yes. Koguo twĩna squad njega mũno. Na nĩ ndĩragĩkena, na nĩ wega kwĩra andũ kũrĩa Cameroon, by the way, president wa Cameroon, mũndũ ũgwĩtwo Paul Biya, aingĩrire mwaka wa 1982. Nĩwe the oldest serving president thĩinĩ wa thĩ, na ũngĩeheria arĩa monarchs arĩa kũrĩa gwĩtagwo nĩ loyalties, ũngĩmeheria ciothe, nĩwe thĩinĩ wa thĩ mũkũrũ mũno. Nĩ aikarire gĩtĩ kĩu mĩaka mĩingĩ nginya gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Museveni wa Uganda. Na koguo no bũrũri ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, no makiugaga mena democracy. Ona thengia gũgĩkorwo agĩikarĩire kahinda kau gothe. Na koguo no bũrũri tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera na tũgagĩkena tondũ nĩ mahotete kũiga thayũ, na ona bũrũri wa Cameroon no ũragĩqualifyire na West Africa nĩ ĩra Comoros gakora thutha wa gũtweheria thutha wa kĩnyang'anyiro nĩ karathira karagirĩrĩria nginya Ghana, the Black Stars, no magĩqualify. Wonderful. Nĩ mbĩtĩka ũngĩnyita no ciĩrorere ciothe thĩinĩ wa K24 Plus. By the way, no kũ download ũkũkũme download, ũkũingĩra thĩinĩ wa Google Play Store wethe app ĩno ya K24 Plus. Mbĩtĩka ici ciothe cia Africa Cup of Nations ciĩ hau thĩinĩ wa K24 Plus. Mheshimiwa Edin, nĩ wĩharĩirie rĩu? No tũgeithie na ũtwĩre kũrĩa macinani kwerwo atĩa? Macinani kwega kũrĩa guothe ngoretwo ngĩthiĩ. Njoeke kamweke gaka ngeithie rũrĩrĩ na arĩa othe maratũthikĩrĩria, na makĩria kũrĩa Kiambu na kũrĩa thurĩtwo Nyathuna, ndĩkĩmere magĩikare hau nĩguo tũkĩaria cia bũrũri. Na wamenya ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano, noguo ũrugarĩ wa baratha ũrathiĩ ũingĩhĩte. Na gũtambũra baratha cigana ũna, ndĩracokire kũmenya ona haha Ngirogoni makoragwo me tuned. Rĩu he baratha ĩkoragwo ha Mbũguo ha nyama. Ngũraga niĩ ndĩ mũndũ wa macinani rĩu, nĩ njũĩ we mwĩna gĩkama mwĩthiaga Nairobi ya rũgongo, ithuĩ tũthiaga ya kĩanda. Ithuĩ macinani makĩria. Rĩu ithuĩ tũthiaga Nairobi ya kũrĩa kĩanda. Ndĩrakorire baratha ĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Mbũguo wa nyama, na ndakorire maigaga matũthikagĩrĩria hau. Andũ othe a Kĩrĩnyaga rũndi arĩa othe ndakorire kũu magĩtũthikĩrĩria, andũ othe a Warũkana Ngiwaca othe, na baratha nyingĩ nyingĩ cirakĩnyandĩkĩra haha tondũ nĩ maigaga tũkĩaria nao makoragwo kuo. Wonderful. Na ĩrĩa nene nĩ wakĩmenya ĩkoragwo ya Gatonye wa kũrĩa wa Ngianjo macha ya Mũtua na wa Vita othe, nĩ ndĩrona othe mekuo, na ĩrĩa ĩngĩ ya Kamũtĩ-inĩ ya Ng'ang'a wa Ngasi othe na Ndaba nĩ ndamona, na ya Ngeca ya mũthuri wĩtagwo Nyanjui Amerika na pastor. Nayo ya Ngeca njigua mambaga kũrekondi, magacoka twarĩkia twauma Magathikĩrĩria. rĩu magathikĩrĩria. Analysis. Na mbere. Mageka analysis. Na ĩngĩ retwo ya Njathũra gĩcagi ĩratongoria ĩrĩa ya Mũnjo wa Mbakũri. Tũgũcikũrana ciothe baadaye. Rĩu kaũndũ karĩa ingĩenda kuga rĩ, tondũ nĩ ngũkĩenda kũ-recognize andũ ta atatũ ũguo matũtigĩte kũrĩa gwitũ. Twĩna mũthuri twendete mũno wĩtagwo Muoria Best kana Jonathan wa hau haitũ, nĩ tũkamũhurũkia Tuesday. Mũtumia ũngĩ tũhete gĩtĩo wĩtagwo Agacĩhĩ. Na mũthuri ũngĩ wa Gĩkũni wĩtagwo wa Kĩng'arũ, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Evans Kĩnuthia wa Kuri wa kũrĩa Gathĩga. Ngwenda kwambia na statement ĩyo ya ta rĩu mũthuri wĩtagwo Evans arakomire kahinda kanini thibitarĩ, ũkona mwĩna mbirũ ya 2 mirioni. Na ndĩrona mĩaho yothe ĩkiuga nĩ ĩkarĩrĩria ũhoro wa health, tondũ andũ aitũ marathiĩ thibitarĩ, ndiũĩ kana gĩtanda kĩu nĩ mbeca cithondeketwo ũrĩa ciraingĩra gwĩtara gwĩtara, ũkaigua mũndũ ndananina na wiki 3 mũrareherwo mbirũ ya mamirioni. Ingĩkwĩra kandi iria ndeheirwo wiki ĩno ndĩraciĩkire, ndĩrona nĩ 15 mirioni. Andũ a Nyathũna tu arĩa makomete mathibitarĩ, rĩngĩ makahurũka, rĩngĩ mati, yani gũtirĩ thibitarĩ ũrathiĩ ũkaima na thĩ wa mirioni. Koguo nĩ njui mĩaho ĩno yothe ũrĩa tũgĩka manifesto citũ, ndiũĩ kana nĩ gũtiĩ tũgũtiĩ thibitarĩ ici private, kana onokorwo nĩ private no cirore andũ aitũ, tondũ kũratuĩka kũu nĩkuo andũ aitũ marathirĩra. Ta rĩu ũngĩrora Gatonyo, o mũthenya o mũthenya ndũraga harambĩ ta ithano, na nyingĩ nĩ cia thibitarĩ. Na warora maũndũ mangĩ marekwo, warora mbiru icio cina kĩũria. Koguo acio othe makĩhurũkĩte, tũkũmendera Ngai akĩmahe kĩhurũko, na arĩa magĩtigĩirwo na kĩeha na magatigwo na mathirĩ, nĩ njũĩ Ngai no agũtũhe hinya tũhote kũmateithia. Nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Andũ aingĩ makoragwo, nĩ ndanaigua kakĩgwetwo kaũndũ, andũ aingĩ makoragwo me matigĩtie mũrimũ ũmwe tu matoberere ũkĩa-inĩ. Mheshimiwa Gĩkoma Mwaũra, tũgeithie. Ya ngeithi nyingĩ kuma itũra rĩtagwo Kĩrwara, kwĩ mũthuri wĩ kũu wĩtagwo Mũthee na mũtumia wĩtagwo wa Mũthũngũ. Kũrĩa itũra rĩtagwo rĩa Kĩarũgũrũ he mũthuri wĩtagwo Mũmbiriti, na harĩa Magomano he mũndũ wĩtagwo Gathuru wa Magũrũ. Nakuo kũrĩa njikaraga he Mwangi na Mũgĩ wa Koroga a kũrĩa Mũgũtha, na koguo nĩ mekũndũmĩte na ngeithi mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke njuge nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Niĩ ũndũ ũrĩa Gatonye ingĩkorwo ngĩgathĩrĩria nĩ ikinya rĩroirwo nĩ DCI mũthenya wa ira. Andũ no maigue ndĩ haha gũtetera Wanjĩgĩ. Ti ũndũ DCI nĩ arathire kũnyita Wanjĩgĩ, nĩ tondũ DCI nĩ aracerire gwa Kenya Power. Kũrĩa gwa Kenya Power, na aroya maabithaa 10 na maroirwo nĩguo woneke kana nĩma nĩ sabotage yarĩ kuo last week, kuona atĩ maski ta inya cia manyamũ mau ma cuma mathũkire mana mũthenya ũmwe. Na koguo nĩ ikinya rĩega, nĩ tondũ o toguo twaigire last week, Gatonye, thitima nĩ ikoragwo ciĩ kĩndũ kinya is a security issue, nĩ kĩndũ kĩna kĩngĩrehe insecurity, kĩngĩkorwo kĩna thĩna, nĩ kĩndũ kĩngĩtũma kambuni nyingĩ kana iganda nyingĩ bũrũri-inĩ ikorwo igĩtara hathara. Na koguo no ngathĩrĩrie ikinya rĩu rĩa thirikari. Njoke njuge atĩrĩ, Gatonye, hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa sector cia thirikari kana honge cia thirikari, ona thĩinĩ wa ministry, andũ moka mwareherwo minister mwerũ mugaga no kũhĩtũka arahĩtũka, tondũ worutĩte wĩra ministry ĩno, ministry ĩyo kuma na kũrĩa thĩ ũgoka wambatĩte rĩu ũgakinya level fulani, no ndũgĩkinyĩte gũkorwo atĩ nĩ ũretwo PS kana ũgagĩtwo minister. Koguo andũ aya nĩ monete ma minister maingĩ mokaga makahũthia minister ũrĩa woka kana makamũsabotage nĩguo oneke ndararuta wĩra, tondũ nĩ anjia kũhutia harĩa matarenda hahutio. Na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩrathoma thĩinĩ wa rũhonge rwa kana sector ya kĩndũ gĩtagwo power ona kana energy, atĩ he andũ deliberately matarenda mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere matabanio. Na ngakũnyita mbaru ũrĩa ũroiga atĩ jeci nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrwo ambai kwa ihinda mũrũgamĩrĩre kũndũ kũrĩa, tondũ aya matiendaga kũmenya nĩa mathamakĩte gũkũ. Niĩ ndatũmwo wĩra, na koguo ona ũcio wĩkuo Monica Juma, ndũkarore na thutha, no ũtigĩrĩre mogarũrũku marĩa tũrabatara, especially gũtigĩrĩra ngarama ya thitima kana marĩhi ma thitima nĩ macoka thĩ, ũtigĩrĩre nĩ wakinya hau, ndũka intimidatwo, tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũrenderio mũno, kiugo kĩmera gĩkĩ, ndũgakĩgũre guoya wa staff a Kenya Power. Ũtigĩrĩre atĩ mũtaratara ũrĩa twerĩirwo atĩ 15% nĩ ĩrokire, ĩwe ĩngĩ tũgĩkinya mweri wena onayo nĩ ĩgũkorwo yoneka, nĩguo biacara ithereme bũrũri-inĩ. Angĩrĩ hena ũhoteku ũguo wauga, no ririkana kambuni ĩno nĩ kũrathuthurio mũno nĩgetha kũmenyekane maũndũ maya mathiaga na mbere kambuni-inĩ ĩno mathiaga na mbere atĩa, kandarathi ici imwe waigua nĩ cia hathara atĩ anga thitima ĩragũrwo anga unit mbeca cigana. Maũndũ maya mothe nĩ marathuthurio, na amwe arĩa marathuthurio nĩ andũ insiders, koguo no meka maũndũ ma gũtigĩrĩra ũthuthuria ta ũcio ndũnakinyanĩra. Tũrĩ o hau ha DCI, tondũ nĩ wagweta DCI, Mheshimiwa Eddie, nĩndonire andũ amwe amwe wanyu magĩtetera Jimmy Wanjigi. No nyende kũigua woni waku. Jimmy Wanjigi, kũringana na njĩra ĩrĩa anyitirwo nayo rĩ, na nĩ tũrakĩigua ũru mũno tondũ nĩ presidential candidate wa ODM na nĩ njũĩ. Ti presidential candidate, atuĩkire rĩ? Nĩ kuga aroiga no Ĩni. ende, but he's not a No candidate as of now. ena interest ya gũtuĩka president. Exactly, yes. Na nĩ arĩ na delegate aretĩte Yes, no 2000. ndaranengerwo tigiti wa Weekend ĩno ODM. Ũkiuga nĩ ndĩretĩte- candidate nĩ ta kuonania nĩ ahetwo tigiti weekend ndahetwo. ĩno rĩ, Yes. tondũ nĩ ndigũkĩenda kuga tondũ maũndũ ma DCI niĩ ndikwenda kũmarĩrĩria haha, nĩo moĩ ũrĩa marutaga macira ĩ. No hinya ũrĩa ũrarutirwo kũnyita Wanjĩgĩ ũcio nĩguo ũramakirie andũ. Ona ndiaciragia gwĩ thigari gĩkama no ũngĩcitwĩra rũhonge rũu rwa thigari icio njĩrwo ngahetwo ATP. ATPU. Yes. Icio nĩ ndĩraciĩtigĩrire. Na Wanjĩgĩ tondũ nĩ mũndũ kĩũĩkaine, niĩ ndĩreciragia no etwo na ime na athiĩ na acire kana hinya ũcio mũingĩ nĩ ũratũma andũ aya Kenya meurie atĩrĩrĩ, ũngĩrora mathĩna marĩa mangĩ mekuo ma insecurity na ki no mũndũ ũmwe ndeciririe kũu gũtiragĩte thigari ta 50 iria ciarĩ nja, iria ciarĩ thĩiniĩ, na nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine ũngĩtwo na etware, ona nĩguo aiga ndaregete gwĩtwara. No ũkona no gũkorwo gwĩ kĩeha mũno honge iria twĩhokeire maũndũ maingĩ citigakorwo nĩ cirarehwo mũthako-inĩ wa ũteti, tondũ Wanjĩgĩ kũratuĩka cira ũyũ warĩ wa So tene. in your view aragĩ gũtũmĩrwo thigari ta igĩrĩ Ona kana angĩgĩtwo ũmwe. na ona angĩgĩtwo na athiĩ akĩrĩ mũndũ ũĩkaine. Rĩu rĩ, na ndiũĩ kana nĩ rĩu no hena kamũthako ka maragĩthaka na DCI rĩu ka medro one one nĩ amũtindĩkĩte agaikio. Rĩu nake DCI ndiũĩ kana nĩ angĩonire kamweke Aracokirie guoko. ga kũiganania. Rĩu ndĩrona ta me one one, tondũ rĩu nĩ kaũndũ no kĩrĩa kĩna bata rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrekĩrĩirwo hinya mũingĩ ĩ gũkĩra niĩ ndĩrona ta kũrekĩrĩirwo hinya mũingĩ gũkĩra mathĩna mangĩ twĩ namo. Nĩma nĩ ĩno no tuge nĩ defamation, yani kũgeria kũiya na kũhũthĩra rĩtwa ĩretwo false pretense, ithe tiguo ndĩrona. Fraud, actually fraud. Nĩ tuge nĩ fraud na kĩ. Kũringana na hinya ũcio rĩ, niĩ ndironaga tarĩ wagĩrĩirwo, tondũ angĩretirwo na by the way ona anyitirwo na kotonda nake no ararĩ na kotonda. Rĩu nĩ kũrarigwo nĩguo cirarutwo wĩra. Niĩ kĩrĩa ingi my take hau nĩguo tũtigatinde oho rĩ, tondũ Wenda gũkũigua opinion ici no yaku, itonga na kĩ na njigua kĩrĩ. opinion ya Kĩrĩa twĩ baratha. naruo ruo rwitũ nĩ presidential material wa ODM gũkorwo akĩagagio, kĩu nĩ kĩamba gĩgatũrakaria, tondũ Gatonya. tũrendaga kĩa ĩhĩ rĩu ke tuge Reke tũthiĩ Ĩ, ke tũndĩkie tondũ rĩrĩ gwĩka marĩu. Mũthuri ti Raila wa Omolo wa Odinga rĩ, kĩndũ kĩmwe akoretwo akĩ advocate aigaga nĩ mũndũ wa democracy mũno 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 mũno. Na rĩu kuona mũndũ ũrĩa maracindana nake nĩ aratecwo na ndararia na it's for his advantage, tondũ ngwĩciria ũrugarĩ mũingĩ ũraimire rĩrĩa akiugire nĩ nĩ akĩrahĩtie maũndũ maingĩ wa Njĩgĩ cira ũtanarumũrwo, akĩgeria kũ describe who Raila is. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, Raila tũrĩa tuona akĩtetera ũ democracy na kĩrĩ ũrĩa oigaga nĩ mahũragwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ndagĩtetere ona ũyũ mwenzake ũrahũrwo Sawa, na nĩguo tũigue- akĩmateithĩtie kinya kũmabandi na kĩ. Sure, sure. Tũigue woni wa Gĩkama. Gatonye, ti maũndũ mothe twagĩrĩirwo nĩ kũingĩragia ũteti thĩinĩ wa bũrũri, na tiga nĩ harĩa tũtararora ũrĩa ĩ sequence kana ga process karĩa karatũmire mathaa 17 makorwo magĩthira rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrambĩrĩirie atĩa? Nĩ andũ nĩ thigari iracerete kwa Wanjĩgĩ ikĩmũgĩra kana ikĩenda document thĩinĩ wa obici ya Wanjĩgĩ. Wanjĩgĩ e kũu thĩinĩ na ndarenda kũhingũra. Yes, nĩahingĩra. Nĩ ehingĩra. Tũngĩririkana kisa kĩa Mũthaiga rĩ, wakorire kwa Wanjĩgĩ nĩ ta kũrĩ ya marĩ kũringana na mĩcinga ĩrĩa marambicana nayo ĩrĩa ĩyo mũndũ mũhecimwo ũgwĩtwo ĩndĩ arauga nĩ one one, kũringana na mĩcinga ĩrĩa yaimire kũu nĩ ta marĩ. Koguo ndũngĩtũma mũndũ athiĩ amwĩre nĩ ndoka nĩguo ngwĩre nĩ ũrabatarania hana. No mũhaka onawe ũkorwo wĩ armed ũgĩthiĩ kwa mũndũ ũrĩkũ. Ira thaa 7 Gatonye rĩ, gwĩ ceceni ĩmwe ya TV ĩrarĩ na Wanjĩgĩ live e kũu thĩiniĩ. Koguo no kiuga atĩ nĩ kwĩhitha ehithĩte atĩ thĩinĩ ĩtagwo baka, ĩtagwo mũhunguru bank ĩyo. Mũhunguru. Nĩ mũhunguru, no mũhunguru ũcio wĩna network tondũ nĩ arahotire gwĩka live e thĩiniĩ. Na ũtheri Na mwega. hĩndĩ ĩyo arĩa mena live view kana tũnyamũ tũrĩa tũtũmaga tuone ceceni ciĩna kĩrĩa itirahota kuona kũrĩa Wanjĩgĩ arĩ, no nĩ arahota gũkorwo na influence e harĩa arĩ rungu na akonekana ceceni-inĩ ĩmwe ya TV thaa 7 ararĩ live. Ũguo nĩ kuonania atĩ ũyũ nĩ mũndũ powerful na nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ekĩte mahĩtia mau? Angĩkorwo nĩ ekĩte mahĩtia mau rĩ, ta rĩu niĩ ingĩrwo nĩ ndĩraiyire kĩna rĩ, njũkaga hurĩtio, wanyita? Na gũtirĩ ũndũ ĩ watho wagĩrĩirwo nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mweihi mũndũ angĩkorwo nĩ ma nĩ aiyĩte rĩ. Ũndũ ũyũ wa gũkoragwo atĩ no ũhote gũthiĩ igoti-inĩ wĩ kũu. Ĩ mũhunguru ũcio. Yes. Na ũkarehe kũu tonda ũrĩa mũhunguru ũcio rĩ, atĩ ndũkanyitwo. Na Na ndũgathuthurio. Na ndũgathuthurio. Na niĩ ona ndiũkaga kũrio kana nĩ ngũnyitwo kana nĩ kũhurio. Rĩu hĩndĩ ĩmwe no wega a Kenya tũgĩtetera ĩ ta ũrĩa ndĩ arateta mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩ. Ĩhĩ, ũrĩa mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo. Ĩ we ũngĩtua kũnyitwo ũngĩnyitwo atĩa? Tũcoke tũkorwo tũkĩmũrĩka ũndũ ũngĩ Ona mathaa gatonya. macio mothe no ũikare. Ĩĩ, no ũikare kũu thĩinĩ kweli. Exactly. Ĩĩ, ũhoro wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, he mũcirithania wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩrĩrwo ciũria, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ arongereirwo security nĩ ũndũ wa gũkorwo akiuga e insecure, etagwo Mũrima. Na ũngĩririkana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2017, he mũcirithania wetagwo Odunga, na nĩ atwarirwo Machakos. Hĩndĩ ciothe ODM ĩngĩendire kũtonda ya naihenya yathiaga direct Igoti kwĩ rĩa Odunga. Igoti rĩa Odunga. Ũyũ ũretwo Mũrima, hĩndĩ ciothe kwĩna kaũndũ fulani no ũraneana order. Koguo no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ona rũhonge rwitũ rwa ũcirithania kana judiciary rĩ, nĩ ĩrahũthĩrwo ũru. Tondũ angĩgĩkorwo nĩ ũnengerirwo nyamũ ya gũka kũnyita, warrant ya kũnyita Wanjĩgĩ, ũyũ ũngĩ ningĩ wateng'era ningĩ na kĩndũ gĩtagwo court order rĩ, ya imako. Okay. Yes. Na ndĩrarĩ ĩmwe, Na cirarĩ court igĩrĩ. order ira, yes, sure. Cirarĩ igĩrĩ, cia kuga mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ ndakanyitwo. No rĩu nake DCI areteteire. Na ũririkane nĩ ngucanio ĩkoretwo ho gatagatĩ ka DCI Kinoti na mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ kuma hĩndĩ ya mĩcinga. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩgĩ kuga tondũ ũyũ nĩaga gũgĩcokia mĩcinga ya kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kamĩtĩ. Koguo nake nyitwo araugire niĩ ndĩranyitwo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e convict kũrĩa kamĩtĩ. Ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra Nĩaranyitwo nĩ mũndũ. mũbungo. Ndarĩ na hinya wa kũnyita mũndũ ũngĩ o wothe na kũmwĩkĩra bengũ. Ithuĩ twĩ rũhonge rwa DCI tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũgĩra. Okay. Na koguo nĩkĩo na ino kaũndũ tũgũgĩkorwo tũgĩgĩbuata tuone kana nĩ gagwĩkĩrwo rĩu maũndũ ma gĩũteti. Ũtarĩte atĩ Wanjĩgĩ ti Mũkenya wa kawaida, nĩ presidential candidate ũdeclarĩte na ũrathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri mũgima agĩcaria tigiti wa ODM. Na nĩ ũkũririkana weekend-inĩ ĩyo nĩ ararĩ kũrĩa kwa Kalonzo Musyoka. Yes. Kũrĩa mũciĩ, kũrĩa Kalonzo Musyoka arakĩgĩraga kĩrathimo gĩa kuma kwao mũciĩ akĩrũgama gĩturwa gĩa presidency. Na koguo no kaũndũ ga gũgĩkorwo gagĩthiĩ na mbere tũkĩona hihi kana Musalia Mudavadi nĩ arakiuga nĩ agũtũmakia mũno weekend-inĩ. Okay. Kalonzo nake araiga in 2 weeks oka nĩ kũheana presidential candidate. Hihi no gũkorwo hena kamũbango ga gũkĩgucia andũ aya othe magĩkorwo magĩthondeka kĩũndũ kĩmwe kĩnene. Okay. Na no gũkorwo nĩkĩo arakĩenderio guoya. Na tũkiuma ka hawa Wanjĩgĩ, tũkiume hawa Wanjĩgĩ, Ndikwenda tume tuge tũtinde atĩrĩrĩ. hau mũno. Ĩ, tũkwenda kuga atĩrĩrĩ. Yes. Kwĩ mũthenya Wanjĩgĩ ningĩ endete kũnyitwo. Na tuonire Raila agĩthiĩ mũciĩ ũcio ĩkũmũgitĩra. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo. Wanjĩgĩ ũrĩa wagitagĩrwo nĩ Raila hĩndĩ ĩyo rĩ, karĩ kwĩ gekĩte akamũtiganĩria hĩndĩ ĩno. Okay. Na ngwĩciria na nĩ Ngwendaga arathiĩ kũu. kũigua woni wa No, baratha, kĩ- na woni ona na waiga. ũkiumaga No, hau actually rĩ. ona ngwendaga kũũria kĩũria njuge, tondũ nĩ Raila mwaka- arokĩra ha thĩinĩ wa kũnyitwo kwa Wanjĩgĩ. Kĩu no Ũndũ ũyũ nĩ kĩo akĩama kĩmwe. Actually ona niĩ ngwendaga Ĩĩ, nĩ kũũria, akĩama tondũ kĩmwe. rĩu nĩ mwaka wa gĩthurano, tũbatiĩ gũ-suspend watho wothe. Na mũndũ wothe ndakahutio, tondũ ahutio nĩ maũndũ maya nĩ megũtuĩka- Gatonye, reke Anyway, tuge. reke tume hau. Honge citũ cia thirikari cirahũthĩrwo ũru kũnyanyasa andũ amwe gĩũteti. Actually, Twambe nĩkĩo- twĩtĩkĩre ũguo. nĩkĩo gĩkama oiga nginya rũhonge rwa magoti ũhoro wa mũrima. Ĩni. Yes. Koguo nĩ tũima hau. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ handũ hangĩ na ndĩrenda twambĩrĩrie na ndeto ya BBI. Tondũ cira ũyũ nĩ ũkĩambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa Supreme haha rĩu nĩho ha mũthia biũ. BBI ahota kũhonoka kana ĩharaganio rĩu gĩa biũ. Ndeto cigũikara atĩa? Ndĩrenda kũigua woni wa baratha ndeto-inĩ ĩno na nĩ ngũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo. Nyambe ngũririkanie ndeto ĩno ya Super 5. Aya no maragũtua mũhotani. Na mekaga draw thutha wa ndagĩka 10. Super 5 nĩ njega nĩ tondũ ona ũngĩkorwo atĩ we namba yaku ndĩnaima thĩinĩ wa draw ĩrĩa ĩroka thutha wa ndagĩka 10 citũthiĩte, megũtinda makĩmĩcokia nĩgetha mone kana mĩeke yaku nĩ ĩgũgĩkorwo yakinyanĩra mathaa mothe nginyagia thaa 6 cia ũtukũ. Ririkana ũngĩringithania namba 5, tondũ cagũra namba ciaku 5 iria ũreciria nĩcio cia mũnyaka, ũgacoka ũgeterera draw nĩgetha wone kana nĩ ikũringana. Cingĩringana ciothe 5, hau hau nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri magana merĩ. Ũngĩringithania namba 4 wĩna ciringi ngiri inya, waringithania namba 3 wĩna ciringi magana merĩ, ũngĩringithania namba 2 wĩna ciringi mĩrongo mũgwanja na ithano. Na ũririkane Super 5 ũthaka na ciringi mĩrongo ĩrĩ. Ici nĩ iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ two double nine triple five, two double nine triple five. BBI. Tũtikĩambĩrĩria na Senator mũtarajiwa. Yes. Yes. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mũico harĩ BBI angĩkorwo nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kana nĩho ũgũthirĩra. Supreme Court nĩrĩo igoti rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na koguo igoti rĩyaria kũhĩtũkĩra Supreme Court nĩ kũmaanisha BBI either ĩthiĩ na mbere, no ĩhe BBI riri Kana ĩmĩnine biũ, kwanjie mũtaratara ũngĩ angĩkorwo he mũndũ ũgakorwo akĩenda rĩngĩ kuona mĩgarũrĩre ya katiba. Nĩ ũhoro ũranjirie na kishindo mũthenya wa ira. Nĩronire kũrarĩ na ũrugarĩ ũũ atĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua na wakiri ũngĩ ũmwe nĩ maraikirie moko na marauma in protest, na maragĩtiga cira ũgĩgĩthiĩ na mbere, magirĩtio kũheana submissions ciao mbere ya igoti. Na hena maũndũ marathiĩ na mbere marĩa maragucanĩrio kũu. Wa mbere, nĩ kĩũria kana president no ahote gũkorwo agĩtindĩka mũtaratara wa popular initiative. Kĩũria gĩa kerĩ, IEBC nĩ yarĩ properly constituted, nĩ yarĩ na quorum njiganĩru ĩkĩanjia mũtaratara ũyũ? Na maũndũ maya nĩ maũndũ ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtindĩkwo kũrĩa igoti-inĩ, na kana he maũndũ thĩinĩ wa watho matangĩcenjeka marĩa tweragwo nĩ ĩtagwo kĩ? Basic structure. Basic structure ya Doctrine. constitution, yes. Na nĩ ndĩraiguire nginya makĩgeria gũsubmit na makakiuga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩndũ ta basic structure, gũtirĩ watho ũtangĩcenjio, tondũ nĩkĩo mekĩrĩte mũtaratara wa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra popular initiative kana kũhĩtũkĩra parliamentary initiative. Na koguo nĩ kaũndũ ga gũgĩkorwo gagĩtindĩkwo despite maũndũ marĩa maingĩ me thĩinĩ wa BBI. Ti content ĩrĩa ĩ thĩinĩ wayo ĩrarehe thĩna, nĩ processes cironeka tarĩ cio cirarehe thĩna, kuma no wamĩrehire, nĩ initiative ya Junet na Dennis Wawerũ, kana nĩ initiative ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kana nĩ initiative ya mũkenya wa kawaida na andũ arĩa 5 mirioni macainire signatures, na kana no gũkorwo kana ũhoro ũyũ kana mũtaratara ũyũ no wanjie kuma gwĩ president agĩtara kana nĩ mũkenya kana ti mũkenya. Na nĩ kũririkana igoti nginya rĩkĩmũ address president hĩndĩ ĩrĩa mwĩtaga Mr Uhuru Kenyatta. Kũririkana yarĩ high court nĩ ĩkĩarĩrĩria ũhoro ũcio, yamwĩtaga Mr Uhuru Kenyatta, then gũgacoka gũgatuĩka rĩu nake ndarĩ na rũtha, ndangĩtuĩka Mr tondũ ti mũkenya wa kawaida, koguo ndangĩkorwo akĩanjia mũtaratara ũyũ. Na koguo igoti nĩ rĩgũkorwo rĩkĩgeria gũgĩthathaũra maũndũ maya, na rĩrĩ nĩrĩo igoti rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na koguo no rĩhe BBI riri. Ndiũĩ kana nĩ hagũkorwo hena time njiganĩru ya gũkorwo magĩtindĩka process ĩno, ona kũngĩgĩtuĩka nĩ gũgĩcoka, na kana yateanĩrio rĩ, rĩu ũhoro ũyũ rĩu ningĩ tũgũkũingĩra gĩthurano twĩna katiba ĩrĩa ngũrũ. Hihi arĩa presidential candidates arĩa mekũ rĩu mathiĩ na mbere na gwĩka campaign, na nĩ ũkuona Raila Odinga nĩ amĩoereire mũno na kuga ona angĩkanaingĩra na process ĩno ĩkorwo nĩ yarũgamĩte, nĩ akageria kũmĩcokia thĩinĩ wa term yake na hihi mĩeri 6 yake ya mbere ya president. Eddie, ndiũĩ woni waku hana atĩa, no of course mwaho wanyu ũgĩkoretwo hĩndĩ ciothe ũgĩkĩhũra BBI. Reke tuge atĩrĩrĩ, Gatonyi. Na Ngirwa Roiga mũkoretwo mũkĩhũra ũndũ wothe ũroneka nĩ ũrongerera mbeca kũrĩa macinani consistently. Tugaga atĩrĩ, Gatonyi, kaũndũ gothe ga ũhoro kuongerera wa mbeca ũma, ũhoro macinani. Wa ma rĩ, ona ũngĩũthika ũgoragwo wĩ ũma. Na nĩtũhete mũno Ngirũ gĩtĩo, tũmũhete mũno tondũ akĩrĩ nĩ mũteti mũkũrũ wa tene na wĩna experience. No ũge mwĩ pro devolution. Tuge atĩrĩrĩ, ngwĩraga atĩrĩ, na tũkoretwo tũkiuga haha ona thaa ici, ona budget ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩkwo mweri wa 6, hatirĩ handũ president na ndundu yake yothe ĩgirĩtio gũtwara mbeca nyingĩ. Actually thaa icio nĩ 27%. Yes. Na nä erĩtwo nä ona limit ĩkĩrĩte 15, koguo ona no athi kinya 80 angĩenda. Koguo ũhoro wa BBI na twaigĩte kuma haha, it's not ndiarĩ mũno mbeca iria cirathi macinani, nĩ twĩthe kachi yarĩ harĩa haitĩirie ithano. Na rĩu tondũ ũhoro ũcio nĩ wagĩthire igoti-inĩ, na kũringana na ihinda rĩrĩa ndĩrona na harĩa gĩthurano kĩrekĩrwo, ithuĩ tũtirĩ na ũrĩa gũgĩthiĩ igoti-inĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũhete gĩtĩo gĩa igoti mũno mũno. Niĩ kĩũria kĩnene, maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo na thĩna wa ithurano ndiona ta mandrecetwo wega, ĩrĩa marĩa matũmaga mũndũ ũmwe ahotwo akaga kũiganĩra, tondũ ũngĩrora BBI yaciarirwo nĩ handshake, na handshake yaciarirwo nĩ mũndũ ũmwe kwaga kũiganĩra acindwo gĩthurano-inĩ. Na ndeciragia nĩ tũgũkorwo tweka reform njega cia kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ mũndũ acindwo na kĩ na kĩ nĩ akũiganĩra, tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo kĩ rĩu thaa ici twagĩrĩirwo gũ focus atĩ okorwo nĩ mheshimiwa Ruto, angĩkorwo nĩ agacindwo nĩ Raila nĩ akaiganĩra, na gũkorwo na mĩtaratara mĩega. Okorwo nĩ Raila nĩ agacindwo nĩ Ruto nĩ akaiganĩra. Kĩu nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ focus thaa ici, tondũ ũngĩrora BBI ta rĩu nĩ yagĩrĩirwo nĩ yaigĩte nĩ gũthondekwo constituency ingĩ njerũ 70. 70 iria ndĩrona tũtigĩtie gĩthurano mĩeri 7 6, na nĩ ABC ndiona ta ĩgũkorwo na timeline njiganu ya gũthondeka nyamũ irĩkũ. Kĩrĩa tũgũkiuga andũ aitũ rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marahutia mũkenya thaa ici. Ũngĩrora focus thirikari hinya ũrĩa ĩrekĩra BBI rĩ, no wone akenya nĩ mũrathi mũkoranwo, tondũ twĩ thirikari tũhetwo mandate nĩ andũ. BBI tũtigũkiuga ti priority, no kũrĩ ni thaa ici hinya ũcio marahũthĩra magoti-inĩ na kĩ, koguo twahũthĩra hinya ũcio kũrora the plight, ti insecurity, ti maũndũ maya ma economy. Marĩa marahutia Mũkenya rĩu mau nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcira ndagĩka ĩno, tondũ ũcio nĩguo ũrahutia Mũkenya kĩratũ thaa ici. No nĩ tũgweterera igoti. Ndĩronire thirikari ĩna mawakiri mega mũno na marangiu kesi, na ndiũĩ kana nĩ matigire gũ complain, nĩ maigaga nĩ maheo time nyinyi. Nĩ njũĩ nĩ megũgĩthiĩ maroreirwo time yao, no icio cio ithano iria ciakĩgwetetwo nĩ High Court na Court of Appeal nĩcio ndĩronire marĩ cira, which we are hoping igoti, ithuĩ mwena witũ nĩ tũkoragwo tũhete igoti gĩtĩo na matua maguo nĩ tũgwĩtĩkĩra o ta ũrĩa twĩtĩkanĩtie na IEBC na ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ ona IEBC ũrĩa ĩkaiga no tũgetĩkĩra, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ twĩtĩkĩtie na honge citũ cia thirikari. Tũtikĩhana andũ amwe matetĩkanĩtie na honge cia thirikari. Na BBI nĩ yendekithagia kũgĩe na official leader of opposition, na niĩ kaũndũ kau nĩ ndonaga gekega, tondũ niĩ nĩ njũĩ no kũrĩ andũ makarĩra. Whether nĩ R1 kana nĩ R2 rĩ, harĩ o ũkarĩra. He R ĩmwe. Harĩ o R ĩmwe. Whether nĩ RA kana nĩ RB, harĩ o ĩmwe karĩra. Kabenge karĩrĩra. Wonete Thĩinĩ. Wonete atĩ mwĩ 50 no ũyũ ũngĩ 46 kana wĩ kĩ. Hĩndĩ ĩmwe hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũno gatonye atĩ mũndũ ũyũ nĩ akinyia kura hakuhĩ nuthu cia bũrũri, kuonania kũrĩ andũ nuthu ya bũrũri mararĩ na mwĩhoko nake. Wacoka wamwĩra nĩ arĩkoragwo yani kĩama gĩake nĩ kĩriugaga kũrĩa bunge, no we arĩkoragwo agĩikara kũrĩa aikaraga. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo even politically. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kũrĩa kwĩ democracy nene, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na say thĩinĩ wa bunge, ona nĩ akoragwo na kĩndũ gĩetagwo tene shadow cabinet, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo nĩguo makahota kũrora thirikari ũrĩa ĩraruta wĩra na njĩra nginyanĩru. Njoke kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa BBI gatonye, maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma BB, ũhoro ũyũ ũcoke igoti-inĩ rĩ, to mũhaka tũthiĩ thĩinĩ wa BBI between now na ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩthurano. No he maũndũ matigirwo macuhĩte magĩrĩirwo nĩ kũheo direction ya mũico, nĩ tondũ nĩ magĩgatiba. Wa mbere nĩ kũmenya kana IEBC ũrĩa yarĩ kana yarĩ constitutionally constituted. Ĩ angĩkorwo gwĩ kiugo ta kĩu, no nĩ ndamenya nĩ ndaigua wega ithuĩ tiguo. Nĩguo ndũĩ senator nĩwe ũrathiĩ gũciraga rĩu kũrĩa, no mũhaka gĩthũngũ agĩkorwo agĩkua, no nĩ kana nĩ yakinyanĩire gĩgatiba. Wa kerĩ nĩ kana kwĩ icunjĩ itangĩcenjeka, nĩyo ĩretagwo basic structure. Ĩyo ĩngĩ nĩ immunity ya mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa e gĩtĩ-inĩ, na maigire no akorwo agĩthitangwo. Koguo no ambe atige kĩrĩa, ambe ateng'ere igoti-inĩ arore akĩrwo maũndũ marĩa arerwo, na angĩkĩohwo akĩmenye ũrĩa gũgũthiĩ. No ũririkane gatiba ndiugĩte harĩa atĩ mũtongoria wa bũrũri angĩkohwo nĩguo deputy president agĩrĩirwo nĩ kuoya maita merĩ, rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eka atĩa, a resign, kana hĩndĩ ĩrĩa ehera kĩmũ ĩ ehera. Hĩndĩ ya Kenyatta ndũngĩaigire akua. No rĩu tũrĩetĩkĩrie kuga ũguo, no nderĩtwo angĩnyitwo. Ndiĩ kana nĩwo gatiba, ndĩ andũ arĩa mathomaga gatiba nĩ harĩ hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Angĩnyitwo ho mĩeri 6. Angĩnyitwo ho mĩeri 6 atĩ nĩ woya wathani. Koguo gatiba nĩ yahete mũndũ ũyũ immunity from the word go. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kana mũtongoria wa bũrũri no a initiate mũtaratara wa kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire nĩ Attorney General ũraragia, kana nĩ wabici ya Attorney General ĩrarĩ kuo, arĩa manyitaga mbaru BBI kana secretariat ya BBI na mawakiri a IEBC. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tũreterera nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye wa Wawerũ, ũgũkorwo kana Wawerũ wa Gatonye, ũgũkorwo agĩtongoria na naguo ta wakiri wa mũtongoria wa bũrũri, na arĩa mararegana na BBI magĩkorwo makĩrũgamĩrĩra. Mararĩ na ndagĩka 45 ira, no nĩ marakaire marakĩheo ithaa o ithaa o wakiri, okorwo ũrarũgamĩrĩra IEBC mũkaheo ithaa handũ ha ndagĩka 45. Koguo maũndũ ma mathaa nĩ mareherire. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Gatonye, ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa ti gũthiĩ thĩinĩ wa BBI, no nĩ ciũria ici ikorwo igĩtuithanio, tondũ igoti rĩa Supreme Gatonye nĩrĩo rĩhetwo watho wa gĩgatiba gũtuithania mzozo wothe ũngĩkorwo ho wa gĩgatiba. Koguo kĩndũ gĩothe gĩcuhĩte thĩinĩ wa BBI kana gĩtirĩ correct kana gĩ correct, harĩa hakadeclarewo nĩ Supreme Court atĩ ũũ nĩguo kũrĩthiaga, ũũ nĩguo kũrĩikaraga, rĩu nĩrĩo itua rĩa mũico rĩngĩkorwo rĩgiĩ BBI na maũndũ macio me thĩinĩ wa BBI. Sawa, nĩ tũgũtithia tũgĩũka maũndũ maya ma haro ici. Eddie maroiga nĩ state sponsored. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩaria. Ndeto ya BBI tũkũmũkinyia hau, nĩ tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria gũkorwo gũgĩthiĩ magoti-inĩ, no niĩ nĩ nyonaga contradiction nyingĩ. Contradiction ya mbere, president ndangĩambĩrĩria mũtaratara wa popular initiative. He is not an ordinary Kenyan. But he is an ordinary Kenyan no athitangwo. No athitangwo. Na no ũmwĩte Mr. Yes, no ũmwĩte No Mr. kamwarigane wa atĩrĩrĩ, Gatonye, hĩndĩ ya ICC. So hĩndĩ ĩmwe nĩ ordinary, hĩndĩ ĩmwe ti ordinary. Ndikananyita ndĩroiga no ndangĩambĩrĩria ti ordinary. No rĩu ningĩ gũka nĩ gũthitangwo, nĩ athitangwo nĩ ordinary wa nĩ Mr. Hena Anyway. kũndũ kũingĩ mũno kũrarĩ na kwĩna contradiction. Yes, na icio nĩkĩo ũhoro ũkĩrĩ igoti-inĩ Kĩo kĩrĩ igoti-inĩ. ũinterpretwo. Agreed. Na ũrĩa igoti rĩgũkiuga rĩ, rĩgũkiuma rĩ, tũtigwĩtĩkĩra tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie na watho. Nĩ ya Ndũĩ competitors, nĩ tũĩ competitors itũ. Gatonye tuge Matitikĩtie. hĩndĩ agathiaga na ciugo imwe akaun Akenya nĩ megwĩtĩkĩra. Ĩni. Ti atĩ nĩ megwĩtĩkĩra rĩu ta mwahũ, Akenya nĩ Gatonye gĩkama rĩ, megwĩtĩkĩra. gĩkama no nginya etĩkĩre. Kwĩ andũ matetĩkanĩria matua ma magoti, tondũ 2017 igoti rĩrĩa rĩrĩateanĩirie gĩthurano kĩa president na president agĩtĩkĩra gũcoka gĩthurano-inĩ akĩhota, no andũ amwe matiĩtĩkĩrire kĩhotana gwake, magĩthiĩ kwĩhĩtithia. Nĩ wega andũ mamenye ithuĩ tũrĩ andũ arĩa metĩkanĩtie na watho na igoti ũrĩa rĩtuaga na honge iria ciothe cihetwo hinya. Ĩ, na mũririkanage twĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ona rĩu nĩ tũronire nĩ tũrandĩkire kũrĩa kwa ICC, mũririkanage tũrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. Sawa, nĩ tũgũka hau, actually tũgĩũka hau hangũĩ na tũrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. Tũrĩ o ũguo ũraiga, bũrũri-inĩ tũrĩ o ũyũ. gũkũ. Na Tũrĩ o Gatonye gũkũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Gatonye tũreyũria ciũria nyingĩ. Ndũrĩ ũraiga tũheo apology, ithuĩ ndũrĩ ũraiga tũheo apology. Aya, nĩ ngũka hau Eddie. Nĩ ngũka. Na Eddie ũririkane mwambĩrĩirie kuga atĩ anga kura nĩ ikaiywo. Already nĩ mwambĩrĩirie kũratha. Kaũndũ kau ga atĩ nĩ mwĩtĩkĩtie magoti, it will be put to test Nĩkĩo ndaiga in tũrĩ o coming gũkũ. days. Tũrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Haya, Super Super Five. Maũndũ gũkũ makoragwo mesa. Ũngĩringithania namba 5 ũramũkĩra ciringi 200,000 hau hau, no ũngĩringithania 4 hena ciringi 4,000 ũgwĩkĩrwo thĩinĩ wa draw thutha wa ndagĩka 10 ciũkĩte. Koguo ũngĩthaka thaa ici ũguo, maũndũ maku no makorwo makĩagĩrĩra. Na Super 5 wathaka na ciringi 20 iria ũrekĩra thĩinĩ wa Mpesa, na paybill number nĩ 299555, 299555. Thaa 3 ĩgatiga ndagĩka 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hũra *544# ũgũre 1 GB na ciringi 20 tu, bando ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Honest Safaricom, for you. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series, na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia